Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargeti gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthe twe guku gitathini nayo gitathini iguku Nyeri na twe kwa murimi no ni murimi twanaria nake maita maingi gitumi ni tondu urimi wake wa ng'ombe ni wa kahinda karaya. Umuthi no turenda kwaraniria nake niguo tuthome kaundu kamwe kana meri tondu muthweri augaga njuguku harikosi ukoko tago kinuthia wa muthiga kuma gitathini twaria kamakwa Nyeri County. Ndi murimi wa ng'ombe cia iria makiria ya miaka 20 ngicirithagia. Nie ni wega njuge ati andu aria mathiete makirimaga ng'ombe kibiashara moimite hanene. Na haria mbere twambiria kurithia ng'ombe twarithagia na silage tukauma guku ugathi kagura na Ikuru kagura Eldoret ukagura nginya Narok. Hindio twaguraga gwari kwegega tondu ndiri miru ndiari goro tariu na tukona no turakegeria tondu nacio ona silage ndiakiri goro tariu uri hana. Koguo nitwatigagirio kanyamu on tukirutaga wira ucio. Ta miaka 3 ina ithirite urithi wa ng'ombe ni thiete ukahiuha muno. Silage ikambata ndiri miru ikambata iria rigakorwo ririo haria twendagia hindi iyo ritire ongerereka bei. Riu mundu wothe urarima ng'ombe na silage toguo twarimaga hindi iyo ya kugura riu aingi ni mahingire kana konda hingite aracoka muhuko gu support ng'ombe. Riu ndonire niguo kwa hana kana kwa hitana muno ndonire thara wa Spanipia ngihanda na ngicoka ngiona mirio ya Super K for the fine ngihanda ikindeithia muno gutinia cost yakwa ya production. Murimi wothe ungenda kurima riu utari na thara wa Spanipia no utari na mirio ya Super K for the fine gutire faida ungiona na ndungihota kurima. No hokorirwo ina mugunda munene ukahota gukorwo kirimira mbembe ciaku na ni ukui eke mwe ya mbembe no supportire ng'ombe mwe jau na mori no ina eke mwe ya Spanipia ni ukuiga ng'ombe 10 na ihoto gukorwo supportwo ni thara ucio na milioni ya Super K for the fine ina eke mwe ya Super K fine uhoro waku wa protein thiini wa mwigunda waku ni hotanite naguo biu. Na riu koguo no njurie murimi kana ndemo advice echirie uhoro wa kuhanda Super K for the fine na thara wa Spanipia akone akwenda gukorwo ari thiini wa urimi wa iria. Bwana Kinuthia tacokera haha na haria mbere twambiria kurithia ng'ombe twarithagia na silage tukauma guku ugathi kagura na Ikuru kagura Eldoret ukagura nginya Narok. Hindio twaguraga gwari kwegega tondu ndiri miru ndiari goro tariu na tukona no turakegeria tondu nacio ona silage ndiakiri goro tariu uri hana. Koguo nitwatigagirio kanyamu on tukirutaga wira ucio. Ta miaka 3 ina ithirite urithi wa ng'ombe ni thiete ukahiuha muno. Silage ikambata ndiri miru ikambata iria rigakorwo ririo haria twendagia hindi iyo ritire ongerereka bei. Riu mundu wothe urarima ng'ombe na silage toguo twarimaga hindi iyo ya kugura riu aingi ni mahingire kana konda hingite aracoka muhuko gu support ng'ombe. Riu ndonire niguo kwa hana kana kwa hitana muno ndonire thara wa Spanipia ngihanda na ngicoka ngiona mirio ya Super K for the fine ngihanda ikindeithia muno gutinia cost yakwa ya production. Murimi wothe ungenda kurima riu utari na thara wa Spanipia no utari na mirio ya Super K for the fine gutire faida ungiona na ndungihota kurima. No hokorirwo ina mugunda munene ukahota gukorwo kirimira mbembe ciaku na ni ukui eke mwe ya mbembe no supportire ng'ombe mwe jau na mori no ina eke mwe ya Spanipia ni ukuiga ng'ombe 10 na ihoto gukorwo supportwo ni thara ucio na milioni ya Super K for the fine ina eke mwe ya Super K fine uhoro waku wa protein thiini wa mwigunda waku ni hotanite naguo biu. Na riu koguo no njurie murimi kana ndemo advice echirie uhoro wa kuhanda Super K for the fine na thara wa Spanipia akone akwenda gukorwo ari thiini wa urimi wa
iria. Nĩ wega kuuga kĩndũ kĩrĩa kĩ goro mũno thĩinĩ wa irio cia ng'ombe nĩ indo iria ikoragwo na protein. Na haha Kĩnuthia agatwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩagaga mũno harĩ mahuti ma ng'ombe kana kĩrĩ goro mũno nĩ protein. No mũrĩo wa Super K nĩ mũrĩo wĩna protein ĩrĩ igũrũ tondũ nĩ tũthimĩte tukona ũngĩthima mahuti mayo moka 36%. Ũngĩthima mũrĩo wothe hamwe na mahuti ũka 26%. Na rĩu kũrĩ gũkinya hau nĩkĩonani no ndĩratwarithia na no ndĩragĩthondeka kĩndũ kuma kũrĩ iria. Na nĩ magana indo igĩrĩ tu, thara wa Super Napier na mĩrĩo ĩno ya Super K, na ngacoka ngakĩongerera ka Dairy Milk kani tũheaga tene. Bwana Kĩnuthia tacokera haha. Kĩndũ kĩrĩa kĩagaga mũno harĩ mahuti ma ng'ombe kana kĩrĩ goro mũno nĩ protein. No mũrĩo wa Super K nĩ mũrĩo wĩna protein ĩrĩ igũrũ tondũ nĩ tũthimĩte tukona ũngĩthima mahuti mayo moka 36%. Ũngĩthima mũrĩo wothe hamwe na mahuti ũka 26%. Na rĩu kũrĩ gũkinya hau nĩkĩonani no ndĩratwarithia na no ndĩragĩthondeka kĩndũ kuma kũrĩ iria. Na nĩ magana indo igĩrĩ tu, thara wa Super Napier na mĩrĩo ĩno ya Super K, na ngacoka ngakĩongerera ka Dairy Milk kani tũheaga tene. Bwana Kĩnuthia rĩu aria na thirikari no nĩ ngũmĩũria ĩmenye ũrĩa gwĩka mũrĩmi tondũ indo ici cithondeka Dairy Milk nĩ ciagĩire goro mũno, ona imwe itironeka. Ona mbembe iria president atwĩrire nĩ agatũrehera mbembe duty free cia yellow cia gũteithia arĩithia ng'ombe tutirĩ twaciona. Na rĩu korwo no cioneke mũrĩmi wa iria no ateithĩke mũno. Ningĩ nĩ hagwetagwo iria mũrĩmi akũgũrwo ciringi 50, no thogora ũcio tũtirĩ twawona gũkũ, no kũigua tũiguaga. Mũrĩmi nĩguo one kĩndũ ekĩre mũhuko abatiĩ gũkorwo akĩgũrwo iria rĩake ciringi 50. Koguo makiuga ũhoro wa ciringi 50 mekĩte mathabu makona nĩguo mũrĩmi akorwo akĩrĩithia no arĩhwo ciringi 50. Na no njũrie thirikari ĩkĩre ũhoro ũcio kinyi na ndĩgacoke na thutha, especially tondũ twĩna mũtahi wa Kagwe, a make sure ũhoro ũcio wa iria kũgũrwo ciringi 50 nĩ wekĩrĩrwo. Bwana Kĩnuthia cokera haha. Thirikari no nĩ ngũmĩũria ĩmenye ũrĩa gwĩka mũrĩmi tondũ indo ici cithondeka Dairy Milk nĩ ciagĩire goro mũno, ona imwe itironeka. Ona mbembe iria president atwĩrire nĩ agatũrehera mbembe duty free cia yellow cia gũteithia arĩithia ng'ombe tutirĩ twaciona. Na rĩu korwo no cioneke mũrĩmi wa iria no ateithĩke mũno. Ningĩ nĩ hagwetagwo iria mũrĩmi akũgũrwo ciringi 50, no thogora ũcio tũtirĩ twawona gũkũ, no kũigua tũiguaga. Mũrĩmi nĩguo one kĩndũ ekĩre mũhuko abatiĩ gũkorwo akĩgũrwo iria rĩake ciringi 50. Koguo makiuga ũhoro wa ciringi 50 mekĩte mathabu makona nĩguo mũrĩmi akorwo akĩrĩithia no arĩhwo ciringi 50. Na no njũrie thirikari ĩkĩre ũhoro ũcio kinyi na ndĩgacoke na thutha, especially tondũ twĩna mũtahi wa Kagwe, a make sure ũhoro ũcio wa iria kũgũrwo ciringi 50 nĩ wekĩrĩrwo. Niĩ hau ndikuongerera, no ũngĩenda kwaranĩria na Bwana Kĩnuthia, namba yake nĩ 0722420434, 0722420434. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ gĩtathi-inĩ ĩ Nyĩrĩ, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa. Kawa nĩ tũngĩrarĩbĩte wega makĩria korwo gekirwo minimum hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.